Ungikorwo uri mugeni gicagi-ini giki gia Kiandutu wahota kurigwo kiria cuba ici ireka mabati iguru. Ino ni tabarira ya mwanya yambiriirio ni gikundi kia Give a Child Life Kenya thutha wa kugundura ati nyumba nyingi ikoragwo na nduma ona kuri muthenya. Tugatumira cuba ya soda ya lita 2 iria ndumiku, tugacunga maai na tukongerera njiki, tugacoka tugakunika cuba iyo na kanyamu ka mukwa wa kamera turia twatumagirwo tene. Thutha ucio irima rikarengwo mabati-ini na cuba iria ikahangikwo. Na thutha ucio cuba iyo ni irahota kunyita mwaki wa riua ukahota kuona nyumba iyo ina nduma. Cuba ici irutaga utheri mathaa-ini ma muthenya tu, no ni magunduritie njira ya kuiga hinya uria ithondekaga kuma kuri riua. Turikitie kuona ati ni irahota guchanja tutoci twiho, koguo muthenya ugatiga toci yaku igichaji, kana ona wikuo handu wa kurutaga toci gathie nja gachanjirwo nja ugagachanjirwo nyumba. Hwai-ini tawa uyu wahora ukahota gwakia tawa waku ucio chanjire, koguo wina utheri rucini na hwai-ini. Thogora wa gutambia na kurihira thitima ni ngarama nene iria aikari a gicagi giki matangihota gwikinyiria, na ni matariirie uria tabarira ino imagunite. Wakati ambaye hatukuwa tumewekewa, tulikuwa tunashinda nyumba kama ikongiza, lakini siku hizi tuko na taa ya kutoka asubuhi mpaka jioni. Twahuthagira riu ringi mudie kando ida wethe thimu murike nayo kana wethe toci. Kuratuika cuba ino no ihote guikara kwa ihinda ta ria miaka 5 ikiruta wira ta wa balbu ya hinya ya watt 55 na ria maracihuthira matire no gwati o wothe mangicemania naguo. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Aikari wa Njoroge.